Akuri Jane Wangari, Kennedy Kogoni na Kevin Gichure, Kihumo mami, baba kana tata ni ciugo matari metana muturire-ini wa kwa ihinda ria miaka 26 mihituku. Atatu aya moranirwo na family yao thutha wa kiria kwirikanite mateirwo ni nyina mumaciari Mutito wa Ndei mwaka-ini wa 1992 mari ciana nini. Mieri igithira kuma riria nyina atiganire na andu ao na agithie na ciana ici. Miaka igithira o ati ciana igakura na muiritu mwaka yonera wa kumwenda matari mamenya kihumo kiao kuria nginyagia riu nyina mumaciari hamwe na mwana ungi umwe matari monekana. Na tondu thakame ni ndito kuri mai miaka-ini yo yothe family yawe koretwo igethana na ciana ici hamwe na nyina wao magatwikania ng'ongo na ng'ongo indi matiri mona umithio. Ni gukena ni undu wa ciana icio tondu turite tucicarite na tutie twaciona riu ni ndirakena ni undu wao. Maundu maria maturite mahithitwo hitho-ini makihumburio ni Ngai tondu ucio ni mwari wa maitu uria worire miaka mingi makiria ma miaka 20 ni ndimwethete ona ni ninite Mombatha wiki igiri ngimwetha. Kihagia kurwo ni ciana miaka mingi maithori magikeno makire makuhithika thutha wa family no kuona ciana cia mwari wa nyina ona hakorwo ni ukuru-ini riu mari na mwihoko ati ona nyina hamwe na mwana ucio ungi no makamuima na thome. Ndurite ogona kieha ngamisi gukorwo ndina my brother my sister ciana ciretwo cia nyina omwe na riria undu cio wakinyanire nilifurahi sana na ngicokia ngatho gwi Kameme hamwe na Ngai amuturirie wendo ucio tondu ni undu wa magegania. Imekuwa challenge sababu silikuwa naona tu watu wanaita watu anko, wanaita baba, pia tulikuwa hatuko comfortable. Sasa tunafurahia je tumepatana. Kwa majina naitwa Kennedy Kongoni, alafu hii ni familia yangu. Alafu niko na miaka 28. Furahi kuwa hapa pamoja nanyi na nimefurahi kupata watu wetu pia. Nimeshukuru kwa watu wa Kameme, Mungu awabariki zaidi. Amen. Ulikuwa unajua kama uko na dada yako mwingine? La, sikuwa nikijua kama nina dada mkubwa na nimefurahi kujua niko naye. Ako wapi? Yuko hapa nami. Tuoneshe ako wapi? Huyu hapa. Thegio kwi Ngai tondu maria marimaga mundu we ni amahotaga na mwico wa mundu gakorwo ariguo kiambiriria giake. Ona thutha wa miaka yo ya kihana maithori kuri family no ceceni ya Kameme FM kugira tafarira ya Njanjo ya Muturire ni irahotire gutwikania nginya kuria gutangira kinyirikire. No hihi mamenyire atia iguru ria ciana ciao ciorire. Kirire kipindi kiu ri ngigua muiritu ugatirire etagwo Jane Wangari akiorio ukimuria kwao niko akiwa kwari Naikuru ecoco wanyu etagwo atia etagwo tani Jane Wangari ota uguo aheana niguo ndaiguire ru twagucanagiria karendio jigue kana nicio jigue kana nicio na Ngai agikihotithia ngeigua nicio riu uri otigarite ni nyina na ni hari kana kangi. Mwari wa nyina atigire o mwari omwe tu wetagwo Wanjiku uria makoretwo makimurora ta mwana wao nginyagia umuthi. Ni aratariria uria muturire utakoretwo wi muhuthu kurerwo atari mundu angita wao. Kuringana na Njugu na Giceha kana Manyari na uria niwe mutafania wa tafarira ya Njanjo ya Muturire mari na mwihoko ona nyina hamwe na mwana ucio ungi no mekuonekana. Na umuthi ciana ici igithaitha nyina tikire gucoka na mucii kuona ni mamuoheire mahitia mothe. Muhoere Ngai na mutuhoere nigetha nyina nake onekane ota uguo ciana ironekio. Haria mamiarire Mungu amkumbuke na twita ciana ciake nitumurekeire na nitumwendete Ngai amuohore haria ari atuike wa kunyitanira na ciana ciake. Tunampenda sana mama. Ngai no arehe ciana ithatu aremwo ni kurehe omwe hamwe na nyina uga Ngai ni akumarehe. No kwa ihinda riri ni gikeno na ngatho kuri mwene nyaga na radio ya Kameme FM ni kumanyitithania na andu ao. Haya gatangarika